andutire kambi ndaikarite miaka 10 na ndi ndarigaga uyu ngoria atiriri kundu guku no kuri Ngai ngarigo tondu ndamwetereire nginoga gicoka riu ngiona riu ria ndamuonire ringiona ta ndona Ngai oguo kure nie riu akinduta kuu ndaikaraga oguo kunyamarika na kwari ona andu muture wakwa urakoraga uhana riu tiguo uhana umuthi mugaruruku nie no njokirie ngatho nitwatete ku rehabilitate ciana citu ciranyuaga njohi na igacoka mawira-ini macio makiria ma ciana 2,000 na kuma hindi twambiririe charity ministry yo nitwakite nyumba cia ukinyira andu ingi muno na muno makiria turoraga andu ari ethi tukora mundu ucio ndangihota kwiyakira ndai na ciana cingimuteithia ni mundu muthinikanu ni mundu withi na ni arabatara guteithiririo nigetha thi thiini wa gikiro kiria kingi na kuma hindi twambiririe ministry yo nitwakite nyumba ingi na ingi nyumba 65